Ona thengia ya kũgata kandi ya motungata ma ũrigitani ya SHA, Akenya aingĩ makoretwo makĩremererwo gũthiĩ thibitarĩ amu maracũngĩrĩrio kwĩrĩhĩra motungata ma ũrigitani kuma mĩhuko-inĩ yao. Kũrũmĩrĩra mathĩna kĩhĩri ta mĩtambo ya SHA gũkwama, ũnyihu wa mbeca iria SHA ĩrarĩhĩra mũingĩ hamwe na mathĩna mangĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtie mũtaratara ũyũ kũmũrĩkwo werũ nĩguo kũhũthĩria Kenya nditi ya gwetha motungata ma ũrigiti. Hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi taũni-inĩ ya Makongeni Thika, ũrĩa ũraharĩirio nĩ thukuru wa gũthomithania arigitani wa Joy Sunrise, arwaru arĩa twaranĩirie nao mahoete thirikari kũingĩrĩra nĩguo mathirwo nĩ ũritũ wa gwetha ũrigitani rĩrĩa wagi wa mbeca ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tũrĩ akenu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtungata ũrĩa mũtũreheire gũkũ, twoka twakorwo thoko twerwo kwĩna ũtungata wa burĩ, na tondũ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno rĩ, mũndũ nĩ araga nginya ona kĩndũ gĩa gũthiĩ ona thibitarĩ ĩyo rĩ, wathiĩ thibitarĩ ũgakora no mbeca ũretio, kandi ĩrĩa wĩnayo ndĩraruta wĩra, ũguo tũgakena mũno na tũkiuga Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ nĩ wa gũtũrehe ũtungata ũcio. Mathĩna marĩa makoretwo kuo thĩinĩ wa ũhũthĩri wa kandi ya SHA, ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ makorwo makĩenda biũ ũrigitani no magakorwo hihi matirakorwo magĩteithĩka ũrĩa mangĩtanya. Twakena mũno nĩ ũndũ wa kũreherwo ũtungata ũyũ ũtarĩ marĩhi thĩinĩ wa gũkũ Makongo, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno, tũkaga gũthondekwo gũkũ twathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na rĩu nĩ twareherwo ũtungata mwega mũno ũtarĩ marĩhi, na nĩ twatungatwo wega na nĩ twamũkĩra wega ũtungata. Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima na atuĩke wa kũmwĩka wega. Marĩtio mathaa manini thutha wa rũhonge rwa SHA kwamũrĩrwo mũrũgamĩrĩri mwerũ ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi ũrĩa ũrĩ na kĩbarũa kĩritũ mbere yake ya kũgacĩrithia motungata ma SHA. Akenya arĩa meyumĩrĩtie ũrigitani-inĩ ũyũ monekete na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru, mĩrimũ ta kũhaica gwa thakame ĩkĩrĩkana no ĩgirĩrĩke kũngĩkinya Akenya nĩ mekũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, kũrutithia mĩĩrĩ yao wĩra hamwe na kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ. Andũ nĩ makona high pressures of life na stress ĩkaingĩra nĩ ũndũ wa mĩethere-inĩ na bado ona mĩrĩre irio nĩ ĩtũmaga andũ magacũngĩrwo nĩ maybe ũgakorwo nĩ tũgwĩtaga nĩ gũcũngĩrwo nĩ meciria maingĩ, na one of the ways to kũdina andũ aya to kũmeterera thibitarĩ-inĩ nĩ gũka kũndũ ta gũkũ nĩgetha mũgakũhota kũ identify na nĩgetha mũkahota gwĩka kĩndũ twĩtaga referral nĩgetha makagĩa na motungata marĩa magĩrĩire ma professional services. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Joy Sunrise Joyce Mũrabu augĩte maraharĩrĩirie ũrigitani ũyũ thutha wa Kenya kuonania nyota nene, amwe aingĩ matikoretwo makĩhota gũthiĩ thibitarĩ kumana na gũkundera kwa mĩhuko o ũndũ ũmwe na SHA kũmatĩria na njĩra nene. This is a very good exercise, and we believe also the government is also happy because when they see such an exercise, they know that members are not suffering elsewhere. And especially with the harsh economy, the guidance and counseling is also doing a big deal, whereby our members are being encouraged on what to do, even when it comes to nutrition and the medicines they are about they should take. Kuma itũũra-inĩ rĩa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.